Pastor Benny de au kuria ni thaa cigana hona kakanyamu mukarekana ni mukaunana tondu ariri oyo ni ugitagira othora kugitirwo ni mbia yes koguo ni kuonania kahiu ti koru kahiu ni kega wacoka rotiga guthinga muno tondu gwi kundu taritagwo tondu mundu ona ni akuga ng'ania ucio hana ndangiuka ni hana ucio tutikumuita hau rega kire kundu tukwamukagira mahaki ana kuoka we igwate to iguru uge we urekerwo no gataro wathinga muno ukue wahiga muno utakufa wacoka tuika atiriri werezo igete auga wega muno akauga atiriri ndari undu atonete ati toro-ini wakwa wa tuhu ni nyonete maundu mothe mundu mwega ahota gukua na mundu moru atigwa ari o muoyo yes maona githia ngia mathiko kaigua oi ngai makani akua mundu mwega maona ngai ni endete andu wega aikoni akua ucio akai ni akua mundu mwega ucio ndio agatukanira mundu akinywa bangi kora yati no igweta kwi mundu wanyugwa wagucia bangi guku safi na mitambo-ini ya KamemeFM mwingi nigetwo Mansaimo ni nani getwo Kata tukihomoka ragia niki oya muhaire kana ya niki kwa jana ahura muno no gacoka akera mwangu wa ituru na ngani wa mwai thengio muno inywe kayoro mamra miria mihaka na murazima na mwana miria mihaka miria mihaka kama kwa jawe murazima wo mugithina mugicoka alama wera kumahoera no uyu akamuno teguragia niki jamanagia nae ni hare utari undu ingika ndikwaririe na ndikwihugurire yes mara mothe moru wanjikire twina kana gakwa no gituingata hau muico akera mundu gwitwo mundu wa wana tukaingatwo bio egugurite ni guthomera maandiko na mariko macio nungurie ni magukuhuthiria life ndige gukua maica no rito akikwira uko wina kanyamu ukaria we nduri mundu wiyumbiire ya ngai umatiga moko-ini ma Murungu arira agikoragwo kona tari itheru guthomera uge waritio ni mundu wetagwo riri the Solomon kana the wisdom ino ibuku ritagwo ri ibuku ritagwo ritiendetwo muno rithomagwo muno halethi muhunjia ndwe maundu maingi muno maundu maingi muno iga very beautiful yes magikuhuthiria life ngwire augite atiriri hindi imwe niguo kwirite ndakwira atiriri tukiambiria niguo horo wa mbia 12 yugaga atiriri 7 na ndirakwirite hau ha muthenya ungi ndirakwira yugaga atiriri ati nigukorwo ugi ni mwigito otoria mbia iri mwigito anyita otoria mbia wisdom yes ana mbia atigana ni dio the same na ikogitera muthuri okae mokegwo korwo wina kahiu ugonake na uperform ta mundu rauma na ugi mukorwo mwe atipa tondu we wina kanyamu haya igicoka riu haria hangenagiria pio kana haria koherethe wingenagiria muno ri yugaga atiriri ungiuka 15 mugwanja 15 yugaga atiriri ati maundu maya mothe ndamonire matuko-ini makwa ma ukigu ni kuri mundu muthingu ugiaga gukua ona uthingu wake na ni kuri mundu mwaganu wirahagira muoyo o agikaga maundu moru koguo ri ni kuri mundu muthingu akuaga na uthingu wake na no kuri mundu ongagirwo tumatuko muthuri ari mwaganu agikaga maundu maria mekaga okora mundu ucio ni muicio indo cia muingi okora mundu ucio ni muhinyiriria atumia andigwa na ciana cia koriai no kona matuko magano mareka atia no marongererwo no marathie wega koguo agikaga maundu moru tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria ukwenda kuyuraga niki dinie awa mujero dinie awa mujao kwenda kuyuraga niki uthinga makiria ukwe kana kuhiga makiria haya tiga kwaga na makiria ona kana gukiga
ukwenda gukua hindi yaku itana kinya niki ni wega wirute undu ucio itithero ona utige kwiyamura hari uria ungi ni undu ri uria witigagira Ngai ani akahituka na macio mothe anyita oguo ri it is simple. Yes, tiga kuhiga muno tiga guthinga muno githikererie yocoka ikagatiri hana itini oge niguo wikagira mundu muge hinya gukira athani 10 aria meitura-ini tithero hatire mundu muthingu guku thi wikaga o wega mutheri na ndehagia Nyede muthingu muno ni ndire maheti so your wife expect you to be hot a saint. The Bible is very categorical here. Yes, gotire mundu muthingu muno utayagi gacoke kuigatirira akienda ningiri tiga guthikiriria ndeto ciothe iria ikwario nigetha hihi ndukanaigwe ndungata yaku igikuruma ni muruti waku wa wira. Yes, athuri gaga ni gakigu muno tiga guthikagiriria hingo ciothe ndeto ciothe irario tiga kwithana na murango hindi atumia mararia tiga murango-ini ati uigwe uria marauga kana magucuka kana megucuka ni ugucukwo. Yes, ugucukwo tu na guti undu gwika no ngoro ikuinama no ngiririkane atiriri tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria tondu ni ukuhiuraga hau in between okeria guthinga kana okeria guthinga kuhiga kana kuhiga makiria. Yes, we niwe witaga I know it all. Yes, I know it all, najua kila kitu ugwikora wi hatikaine. Yes, koguo ri ni wega mundu aikaraga na rini yake. In fact ungithoma kiria ri ungithoma kiria tugaga ati irekaniro ici tucietaga icambicure yani ugakora gikuyu kiu si revise yugaga atiriri ati utige gutuika mundu mwaganu muno kana mundu mukigu muno wanyita niki gigutuma wende gukwe ihinda ria kuritari ikinyu wagirirwo ni kwiriragiria guthie muno mwena-ini o wothe wa iyo yeri angikorwo ni utite Ngai ni ukahotana timaitho-ini mandu akorwo ni utite Ngai. Yes, niguo kapacua tiakorwo ni utite ati cibu au anyu kana ni utite ati angawathani uria wiho kana athuri a kanitha ukahotana ni ati tondu ni utite Ngai hindi o niguo ukahotana. Ugi utumaga mundu agie na hinya gukira athani 10 mari itura na nima thi gutire mundu wikaga wega hingo ciothe na gutiri utehagia ona cio ona atamari athingu muno kana mari ogi muno niguo kwira ni gutire mundu utehagia niguo ona ucio wa kuhunjiria sande no ehagia tiga guthinga ni undu wake wathinga muno na ninge ndukende kuhiga muno karata mundu thika ni undu wa Ngai thika ni undu wa Ngai no te Ngai utige na andu tondu Ngai by the way is not respect of man. Yes, na Ngai ndaramagio ni mauthi asa is upon you nikigwa ndagura atiriri tiga utinda okimaka ugwira gatugere handu kanjira akanyina Ngai akaciathire cia ikurukire ko kugeria guthinga muno na no tuhu were gatuhungure oya guthina kumbere kumandere gatuhungure torariri ota kuhungura haume na kanyamu na hauma na kanyamu ri ukerwa atiri amu ugi ugitagira mundu otore agitagirwo ni mbia. Yes, kogo no tukorwo tutire na ugi no tucomoke na mbia itogitire otore ugi uria tungiuma naguo ucio wa gutuma ati uthire tene. Exactly, ati no guigo kugitira kama wina cio mundu handu wa gwiciragia wina ugi na nduri wina mbia ndumenyaga wina mbia wina ugi ona ndumenyaga ucokaga kumenya baadaye ni ugi uhuthirire ona ni andu maugaga kana makauga na tukungiria wara no tiga guthinga muno niguo rerwo no tiga kwenda kuhiga muno. Yes, ni ugukua ekua ndorare by the way ugera utuika mjanja muno mjanja. Yes, ayo no kiguaga unajua mtu by the way ujaja yake ndio ilimaliza. Yes, diga kwenda gweka oguo nikiwacoka wathinga muno ni tugukweherera uri uragirwo ni opportunities. Yes, ugukua tu tondu ni uragirwo ni opportunity. Ugikira maundu mamwe na andu tukwenda guthie na ringi hena kawega ukaiga na riu ri by the way kwari oro wa mari na ithe mutu hau ni hana ngania na ngani toto tuguna na ngania na ngania au tuthige
ta wakuni wakuni ndangĩtĩkĩra hau ndangĩũka yes tondũ nĩ athinga mũno kana karitĩ no ta Pastor Ben rĩ agũkũria nĩ thaa cigana hona kakanyamu mũkarengana eni mũkaunana tondũ arĩrĩ nĩ ũgitagĩra othora kũgitĩrwo nĩ mbia koguo nĩ kuonania kahiũ ti koru kahiũ nĩ kega wacoka hero tiga gũthinga mũno tondũ gwĩ kũndũ ũtarĩtagwo tondũ rĩ mũndũ ona nĩ akugang'ania ũcio hana ndangĩũka hana ũcio tũtikũmwĩta hau rĩngĩ akĩrĩ kũndũ tũkwamũkagĩra mahaki ona kuoka we igwanetwo igũrũ uge we urekerwo ndũgatarwo na rĩu tũgetigĩra ningĩ wauma wathiĩ wahota kuga nĩ tũroire moka mũkũ-inĩ magũkorwo me mbia moka mũkũ matigaga gũtuĩka maki matuĩkaga mbia ingĩhũthĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ingĩkũgitĩra o ta ũrĩa ũgĩ ũcio we ũrona ta wĩ naguo wakũrega iaki nĩthikĩorerwo tiga gũthinga mũno tondũ nĩ ũgũkua ũgũkua wathinga mũno wacoka ũkerwo ningĩ tiga kwenda kũhĩka mũno nĩ kwenda gũtuĩka mjanja kila mahali nĩ ũkoraga andũ angĩ nĩ ogĩ ona gũkĩra makuonagĩra 24 we ũkĩmonera 18 ũguo makuonire tene makuonire tene nĩkorerwo tiga kũhĩga mũno tiga kũhĩga mũno na gwĩ kũndũ ũtarĩtagwo koguo ũgĩ ũmwe ndũgakorwo naguo you never know what happens ndũgagũteithia gwĩ kũndũ by the way there are places that you'll never be invited whatever the case taguo kĩrĩ kũndũ tangĩta mambo na ũngĩenda tondũ ndĩramenya ũndũ wa mbere ona angĩtuĩka nĩ egũka agũkorwo arĩ out of place out of company I'm telling you na story iria irario ti wacio agoro ni opportunity na mukima ni mukumbagwo mundu igana korwo guthinga muno kana za beni yetha aigua pio kaumira no rangina tukaiga twi ndani akaiga gatigwa rio ngai ino ikoneka ndichanganya mugakoneka mbeca igakũgitĩra kũrĩa ũrĩa ũngĩ ũngĩkũgitĩra akuga ndũkĩina wewe mũini wa gospel ndũkĩina nyĩmbo cia siasa ũgĩrĩ kũndũ ũngĩthambe nĩgetha wage gwĩta Philip Kimani ndio ũkwĩra Beni ũka no meta kwanja mena kĩgia wa Esther wa Esther weta Beni weta mũndũ gwĩtwo Philip na mũndũ gwĩtwo rĩa rĩ na mũndũ gwĩtwo kĩgia rĩ Philip akũria atĩrĩ no tũraina nake Beni na ngeroria kĩgia atĩrĩ we no ũrambĩrĩria no kwambia yes that is it that is it it happens and that's the way it is ikakwĩria kwĩ maũndũ ingĩgũthomera haha magũteithie mũno in life wacoka ukienda ũtigae ningĩ atĩ angakĩ thĩna gũtirĩ mũndũ ũteagia yo thindanga ũkĩrwo ciathire ciaikũrũkire all of us are sinners all of us ikero cia wĩhia nĩguo icio nĩcio itiganaga na nĩkĩo wonire Ngai tondũ nĩ amenyire rĩ nĩkĩo ikũrũkirie mũrũwe nĩkĩharũkirie mũrũwe atũkuĩre tondũ ko tũikaraga ũguo tũikaraga Ngai angĩarakarire tene akũnja thĩ yake no rĩu nĩikaraga akaririkania thakame ĩtekire mũriũ akamũria ũhoro ũcio ndũgũtuĩka wa mana andũ acio arĩa manjĩkĩire kũrĩa ngurumo agatũthiange reke tũmahe ihinda tondũ gũtirĩ mũndũ ũtareka atĩa ũtarehia gũtirĩ mũndũ ũtarehia ti mũndũ ũtarehia nginya field ĩyo ũkoragwo ũkoraga no ũrehia kũu gwaku no ũrehia biacara-inĩ no ũrehia ngani ũbokerire angakĩa ngani wĩkire angatĩa no ũrehia ngani ũrumanire werwo nginya tiga ũthikĩrĩria andũ mũno tiga ũthikagĩrĩria mũno wakũigua ngombo yaku ĩgũkũruma mũruti waku wa wĩra wikia ciugo waigua andũ makĩaria ũkehera no marĩko macio nĩ very sweet very sweet wathinga mũno rĩ no tũgũkwamũka kwĩ kanitha-inĩ throughout agandũi we nĩwe wonekaga kũu kuma hau ũkĩrĩkia ũguo ũgathiĩ mũhingo
wa kirima kaigua ningi urari kirima yes indo na ithu turaigua kwina mundu witagwo uria etagwo ate mundu urarugama kuria Gatundu South ariko ura kiria urarugama Gatundu South indo araheana mutu na sukari na kiria jeje ona twina jeje no jeje ndaheana kindu kou jeje ndaheana ai ndigwira kiheana mituko Gatundu South kuna uto jeje na kagombe ona ngira aza kope na kiri posters ya keriti ya muserere nuko arugamite Gatundu South ora waiko nitumwitaga ndamona muthuici munata itu Ero ndongigwa muthingu gutangingora na raya na kindu tondu ni ukuga wendo kwa indo cia indo cia koheo netho gacagura mundu na ithuĩ ndi waratumba maguta na mucere na kiria na mutu we wikirima iguru ukigotwo ni ng'aragu na koiga igite Tuthike gucanura ugithingite yes tuthike gucanura nikio muhunjia arangwira atiriri tiga guthinga muno uria andu makuonaga imangu na he muthingire ungi andu makuonaga makuonaga naguo nginya magagwitigira yes they fear you because you look like a monk wahana monk mundu nginya ndangenda ona ngethi ni araigua hinya mucamania nigetha mugeithanie tona ndugeithagia andu na moko umeraga iganira ndukwenda gwakwo giko iganira aya ni ukoinamia ukouta koerethu urauga ya guthinga muno igaragia na andu guku humuhumu hiareni thea wangera gutire mundu utehagia yes karago ona kwanja gotwika ni kuona ni toy no wihagio nawe tondu korwo thino gutire mundu utegaga ati utehagia kira wihagia wihithite gutire mundu utehagia wani toy ni wihagia toy gutire ukinjira hau ati njiganire we ngeithia na tuhurane tuhagane ugeithia mwihia mwenzako no degree ya wihia tiganite kidogo oro wikahakahaia ni there yes urero ucio mwena ucio ureririria ri we witindikiririe mwena ucio muno that's what the Bible is saying yes tondu rauga wega atiriri tugathoma koherethi rega ati utige gutwika mundu mwaganu wagirwo ni kwiriragiria guthie muno mwena-ini o wothe wa iyo yeri uraigua ni mena uri kweri uyu wa guthinga tathikiriria ha iguru tiga gutwika mundu mwaganu muno kana mundu mukegu muno na mundu muge muno na mundu muthingu muno we wiririria korwo gatagatĩ tondu Ngai nĩwe ũgakũhotanĩra cio thingu waku angĩkorwo nĩ ũtĩĩte Ngai nĩ ũkahotana yes Tega we ati andu arerwa ati ko we na mbia nyingi asa ati andu arerwa ati angikorwo ati ni uhetwo gitiru akakiriku ati ni ukahotana ati andu arerwa ati agakorwo ati agakorwo ati ni we moderator CMA ati ni ukahotana kana ati wacie wa CWA utire kurerwa ko ni utite Ngai na ne ngoro yaku iyo riu we ni we wi urakemenya ukiwe mahia maria wihagia we urakirwo riu wiriririe muno guthie mwena umwe werireria muno guthie mwena umwe maundu maku maikare wega yes wathinga muno nokue wahiga muno utakufa wazo gatwika atiriri werezo yete auga wega muno akauga atiriri ndari undu atonete ati toro-ini wakwa wa tuhu ninyonete maundu mothe mundu mwega ahota gukua na mundu moru atigwa ri muoyo yes maona githia ngia mathiko-ini ukaigua oi Ngai makani akua mundu mwega maona Ngai ni endete andu wega aikoni akua ucio akai ni akua mundu mwega ucio ndio agatwikaniria mundu akinywa bangi kora yate no igweta kwi mundu wanyugwa wagucia bangi guku atuganiria marigo iria hitukite ugu batari na ru yes mundu mwaganu ona ngicemania na nguko yangu ndagutiga ni agukua no he still alive yes na inyu ndo muracaka hau mundu mwega ate mundu mwega urathire urakwira mundu mutugandu exactly kawe ona we utonete maundu macio yes ona gikohere tu hata kindu mwero aratwira uguo tuwi ati mundu muthingu kana mundu mwega
no arahuruka mundu magahota gukua agatiga mundu mwaganu ni karero we ikara we kaka uria tweragwo ni Kim atira korido ici ciena nguoneka ugithia ngogu anene makamenya uria base ndukenaga mwikara muno mutacamanĩtie nake korido ikara uguo magicamanagia na Ngai ciarethea ero agĩrĩirwo nĩ kwĩriragĩria akorwo one side. Yes, because after all they are dying. There is a possibility that a very evil person we live longer than you. Mauja nake ujetia maundu mega muno reality is the reality by the life is life arakwira wathinga muno na ni ukuhuta urenda gukua niki wajarori urenda gukua na ihenya niki wathinga arakuria ati wathinga muno ndukende guthinga muno ndukende na kuhiga muno urenda gukua na ihenya niki arakuria